Mbĩtĩka cia rigi ya Betway mũthungũko wa timu 64 rĩu cikambĩrĩria gatagatĩ-inĩ ka mweri twerekeire na iria cigũthakwo nginyagia mũthia-inĩ wa mweri wa gatandatũ. Mũhotani wa kĩmera gĩkĩ agatugwo na ciringi milioni 2 na arĩa nĩ hamwe na kwĩgwatĩra mweke wa gũthaka ngucanio-inĩ cia CAF. Kũngĩ maumĩrĩra ma rigi ya FKF Premier League mũthenya wa ũmũthĩ, Zoo Kericho manyitire ndiroo ya mbao 1-1 na atumia marũa Posta Rangers. Ngucanio ĩngĩ ĩrĩa ĩthakĩirwo kĩhaaro-inĩ kĩa Afraha kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ gatagatĩ ka Ulinzi Stars na Bidco United na ĩrĩa yumire ndiroo ya kĩbũgũ gwa kĩbũgũ. Mũthenya wa rũciũ imwana cia Gor Mahia magacemania na imwana cia Mathare United kwambĩrĩria thaa 9 cia mũthenya. Kogalo ĩno ĩgakorwo ĩrĩ ngucanio yao ya mbere rungu rwa nyabara mwerũ Carlos Manuel Vaz Pinto, raia wa bũrũri wa Portugal na ũrĩa warugũririo mũthenya wa kiumia kĩhĩtũku. Handũ-inĩ ha Kameme TV haro-inĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ.